ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mwene wendo Karo Demathew arauga ndonete mũndũ no harĩ na Mbabaz fulani arenda kwaria ndeto ciake. Mweri wa wendo nyarari ĩno ya late Demathew kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa ararĩa Maisha na gaciko, na mũthĩ wa Valentines nĩ akorirwo akĩonania iheo nyingĩ. Iheo ciakorirwo igĩtũma andũ marie, no nĩ arakorirwo akĩyumĩria na kũrũnga mĩario akiuga icio iheo nĩwe wegũrĩire. Arĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ erĩte tũirĩtu tũrĩa nĩ single, mũndũrũme wĩna tũmĩaka arĩa maragĩtwo Mbabaz, wona kwenda na ndarĩ na mũtumia ndũkarege kwendeka. Arauga sai ukipata Mbabaz na kupenda we peke yako, keep him, si rahisi kupata such a confused man ama aje 002s. Koguo ndanakorwo tu akĩarĩria tũirĩtu tũrĩa nĩ single, akorwo nginya akĩarĩria mabibi number 2 tondũ nĩ atũmagĩra ĩno 002 rĩrĩa arakĩaria ũhoro wa second wives. Akorwo agĩkĩra hashtag yake ya kawaida ya mwene wendo. Karo andĩkĩte ndeto ici rĩrĩa mbarĩ ya Nyamenya ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩ na Mbabaz fulani kĩrĩa marauga nĩ politician gĩkoretwo gĩkĩmũthuthĩra ngoro yake na kũmũhe iheo, no nĩ arakorwo agĩtheria ndeto icio here and there, no nĩ arakorwo akiuga the same time wagĩcemania na Mbabaz ũrakwenda we peke yako, just keep him, akiuga the streets are hard. Nĩ ndeto tũtagũtenderithia makĩria tondũ comment section ngũgwĩkĩrĩra haha wone ũrĩa gĩakanĩte mwaki makĩmũhe nginya iturwa. Make sure nĩ wa subscribe na tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.